I'm telling you. Ruth. Moyo. Itago amukira ngado. Asante sana DJ J254. Itago Etondo's finest. Akuchonjo kabisa sawa. Ngaduri gwa nataka kenega na uko mitambo ine. Ari gatiramenya gatagati ka mutumia wake. Na muhikikombite nurarutire mbeca cia kethimu-ini. Omenye ni apu ine abia kopa ya vengi yes anagana ta muno ukumita ine kumwona ta ukumita nao ine akihura inegene akiwa ndaramenya no gatagati ka mutumia wake na muiki wake no wigete atia urutite mbeca thimu-ini yake urutite mbeca thimu-ini yake na ni apu ici wonaga cia vengi na githiri andu matie kona apu icio cia vengi yes riu ndaramenya no gatagati ka acio eri itone riu gatiriri mbere ya maundu mothe ri marari na muhiki ucio wanyita na kuhutangia tumahiare ni ria muthenya wa Saturday na ni acokire ndingi agikiinuka kwa mutumia wake no arora bengi yake ri arora account yake nyamuna yake ri app yake ri arora ri ni arona hena ngiri 22 yes isomoretwa kuma account ine na tondu gutire message irakionania ri ari ukoria kana athia korie bengi karutirwo thaa cigana maita maingi ri mundu na app iyo ri ari ndu etagia kindu gitagwo statement ugetia statement yaku ugacoka ugakora atiriri ona ti muhiki acha na mutumia agwa ni mutumia na wakorwo na niwe bado yes hiyo wamunyire ni ugicigucia ugicikia thimu-ini yaku na thiwikia thimu-ini yaku ni utumagira mundu na tondu niwe mama ringi na ingaingagira thimu-ini yaku ri ugacoka ugatharia message na hindi ndu watumira mundu direct yes from your account ukamutumira direct thimu-ini yake mpesa-ini yake tarugikira jeribia no ende nyina ngari amenya asa ni tonginya gutharia message yes ugikorwo ni ukunyuangite ri ni utukanangitie nyamu ni unyuangite ri ndungimenya wega no uratumire ugakuririkana yes thotho ria wonaga ndakorete mundu ungi thimu-ini aigarite thi arutitie kuma harurungite uguo nginya Z yes ngimuria atiriri niki urarora thimu-ini wi very keen uguo akija atiriri Friday muiko ahire namba yake ndiamenya ndamucindire it happens ona to muiki ndio mugaikara handu na mundu wajiri urutetie wero cio ngiri muingi muno muingi na thiko ici ni oi tutisevaga nyamure twasevaga ngara-ini raini ya ngayaga namba magana meri agacigana ona gutire mundu sevaga thimu raini-ini gutire riu isa gwitagwo ngugu indi bagugu sevaga mabugugu na inde ngugu ndikiyuraga na no amenya riu ukorwo tareke tuge for example muikarite mwari handu ri gikaro-ini ri na no ko ringi mwari na your wife ri yes ndui ni ukuya namba ya muhiki no anyita no warikia kumira ndui no nginya utharie tondu ni woya ahota kuya thimu ndingia kuria tiriri nanga wa save karo wa kiria no andu aciuria icio ndugatharia warikia gutharia tondu murangihuraga mai kuu ri the following day Saturday ri wakiroka igatiriri muiki urahire Friday ri na ri haria elite muiki wahire namba na ni juno gia konda mwandikire elite ni no ri we na tondu wa save karo mama tana coka metha-ini ngwire ndirikania kwandika elite ugaikuruka namba-ini icio ciothe kuma na ndio we kwanja thimu yaku ukoragwo na usavite andu 1,500 ugaikara thi riu handu thi nigetha urore ukeheria ugacoka ukona ungi kuu thiini ukauga uyu kumbe na nduraga na namba yake ukamuhurira ukaigua namba iyo ndirahuthika the mobile number you are trying to reach is not in use. Is no longer in use, in service. Is no longer in service. Igakwira oguo. Yes. Iyo nayo ugakonya. Wathie na mbere utharite ni turiganagirwo mundu ni ariganagirwo especially haria meciria maku mahingira tondu ndakwiria ngikwira atiriri brain ye handu ikinyaga ikahinga wana ucio
akane ugo ikareta tuko ikaria thaa 11 ri wambiria kuheo ri ni thaa 5 cio tuko ri brain ni tiga kurecord riu maundu macio gatiga gwikira hard disk ni yaku we ni urona maundu no kamara tora mamenya ucemanagia na mundu agura atiriri hwai ndu akigura muno we nawe ukamuri twari nawe ku we no utiria ko ndi kwirigithia urerigithia we tondu araingirire thaa 5 hindi o brain yaku isatete down aigero gambe mundu ni my brother giki igire yes akiwa nani na icio ri ugetia raundi ingi ugetia raundi ingi arakunywa inya aigirite thaa 5 cio tuko kira kegegiria uge ndramenya no rarutire mbia kira-ini yaku ni ukuga ndramenya no rengire atia uracigucirie no ndirona ngiri 22 ri hatire ni rona hena ka minus 22 exactly no kona ni ka date ya ira kona ni ka date ya ira kariga gwa njiriri utire biru ndirari nacio ndirarihaga atisia ngiri 22 atikire school fees ndirarihari school fees ndirariha ngiri 22 yuko ni kindirekaga na mbeca ici na ndarora nginya thimu-ini yakwa ndarora balance ya M-Pesa ndiona ndina ngiri 3,200 exactly no kone ndakirire thimu-ini yakwa kweli ndio ni thaa 5 ni thaa 6 cio tuko koguo reka maundu macio thaa 6 cio tuko kwi mundu raikiirie mbia cia muthemba ta ucio uramuikiria no tondu ni wenda kweherera cash vari uratharia riu we thina uria wina guo ni kumenya no ucio waikirie kana ni kurutwo kana ni mundu ratumiire kana irathire ku riu kire ungika ri ni witie ga statement ni ugetia ukona ona kumbe ugetia ga statement ukona atiriri ndarikari anjirite arikari anjirite ni balance ya school fees urarihaga wambire irio tuko no uragitumiire nyina wa mwana atharia tondu nirehaga kacima gwaku atharia nirehaga kacima gwaku bara mwana ucio niugire we ni ukumuteithia na mukiguanira tokona ndurwera nyina wa ciana ati ni uri mwana uthomithagia arume moe kuhitha maundu muno ni mahithaga biu ahunjuganga ni wega we kuga nigetha riri kuhitha no riage we school fees agari wega ni mwakinyira hau ugakiuga ukamwira ati ciana ciaku no wega gucianirira ni ugakimwira riu ri tondu mwana ucio agiukire ona ihinda rina ri we no ndui kwi mokaga muhurikitie kuhikania riu acio kwanira wanire urutitie nako kau ni kameu no kianirira hau ukiraga ki ukamba mutharabaini wega kahora ni nyina nyina wa mwana agakomba mutharabaini wega akwira mwana wake ndangithomera kuna cukuru na agakuhuragira micumari na ndungikaya ni umenyaga akuhuragira micumari na ndungikaya mwarikanire tondu wi gwaku ndangikwandikira SMS agutumagira ndoti ukamenya nenda ngiri oya ni mbeca arenda uria mwaragia muri njira ya gucommunicate ngigutumira ndoti ukamenya ni ngiri ndirenda yakuria natuma ndoti igiri ukamenya ni ngiri igiri ndu wa gas kameko ndu wa meko wazoka kumenya ukamenya ithano cio tuku kari kikiu ndarihaga niki ndirarihaga weje statement ndaririkana na ndecirie gutuma mbeca utuku niki ndacituma utuku niki tondu ni school fees na cukuru gacokwo mandiri ni uria hangiri nakwiraga hindi o tondu onacio irari intoxicated brain yaku ndira function no wenda gukimuhurira akiume nyumba gukora haria wari utuku ucio watuma mbia gacoka karega kuoya thimu gakuoya thimu kona kuga ni cia kinya hindi o tondu nake na mundu ungi ukimuria rucio kamuria yo ithe ti responsibility yaku itakire viforajikaga ithe ti mwana waku icio ona itikire ha thimu-ini itakire ndiraruta wakimwira kihurire mucumari kahora we nawe ndakihuria mucumari kahora ndiramutumira ngiri 22 nigetha umuthaithe itikire guka haria uri utuku kakara kuoya huduma service
kwa huduma na hudumia wananchi wa Kenya tondu niwagĩire kana rĩu kau nako gatũmaga ũhũthagĩrwo mũcumarĩ ũhũthagwo kahora gakeherera warikana ricio ratũmaga mbia ũtukũ nĩgetha weherere kaciba ĩtondũ nĩarakũririkanitie mũthenya akwĩra rĩu nĩ ũmenye mandĩ na nĩ mbeca tũtiaragia tondũ sadi ndũkiumaga mũciĩ rĩu we nawe ũkirĩte hau ngũciria ka itha nĩ mũhiki ũcio wakwa kana mũtumia kana nĩni arutire mbia kana nĩ naku mũndũ nĩetagia ga statement ngĩtia ga statement nĩgĩgũkwĩra atĩrĩ mbeca irathire na birithi njeri aracimondorera harĩa Rwesambu mena ma Nigerian men na we mebule othindĩkĩtwo nĩ maica nginya ũranyua harĩa kĩrĩa harĩa marigũ-inĩ harĩa backyard aikarĩra mĩbomu yo hau ũkĩnegena kũrĩa irio rĩu karĩrĩa njamba kuma ndambirie kunyua ũguo ndũrona rĩciarĩte rĩo tindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre wone kwenda ĩmenyerere na jichunga nĩ ũkũria nĩ ũroraga ũkariu akaunti rĩngĩ mbeca ta ici kĩrĩa yona rĩngĩ watonya kũu wĩna ngiri 20 mpesa-inĩ ngiri 20 nĩcio watonya nacio no arora rĩ rũcinĩ wokĩra tondũ ũraririkana ũraingĩrĩte na 20 rĩ rũcinĩ wokĩra rĩ ũkona ithigarĩte ngiri 3 na 210 ũkarigagwo ngiri 17 ũnyuĩte ũtukũ ũmwe ũkorwo ũnyuĩte na warora ũrĩhĩte mbirũ maita matatũ cia kĩrabu kĩu hatirĩ kĩndũ kĩngĩ by the way ũrarora wega ũkona mbirũ iria we ũrarĩhire kũu ithatũ irũmanĩrĩirio kũringana message mbirũ iria ũrarĩhire warĩhire mbirũ cia ngiri 3 na igana rĩa 30 cio nĩcio ũrarĩhire ũkarigwo atĩrĩrĩ akorwo ndĩrarĩhire mbirũ ya ngiri 3 rĩ na ngiri 20 na mpesa yakwa ndaiga ĩna ngiri 3 ĩna ngiri 3 rĩ na githĩ tikukiuga atĩ ndĩrahũthĩrire ngiri 14 ciĩkwo ngiri 14 ngai ũgathumbũka mũtwe ũgetia nginya mini statement ya mpesa ũkagiĩ kai ũkona confirmed ũkona nĩ harĩ andũ erĩ ũratũmĩire mbia atũmĩire VDC njeri ithano ũmwe nĩ mũndũ ũragũkenirie kũu atĩ nĩ agũkenia ũramwĩra eo ĩrĩ tondũ ngĩũka gũikara metha ĩno ũramwĩra reke nyambe ngũikĩrie ngiri 5 nĩgetha ũmenye ngoragwo ndĩ serious wamũikĩria 5 ũtamũĩ ndũramũmenya wega ndũramũmenya wega nĩ nyingĩ mũthuri nĩ gũkena atĩrĩrĩ 5 nĩ nyingĩ andũ makenaga ndũria arũme tũgũkũyoro twaraiga 5 nĩ nyingĩ agugo raiga 5 nĩ nyingĩ we agũtũmagĩra ngĩaragia thimũ mwambĩrĩrio mũndũ ndũĩ no waitimũ gũikĩria tũtũ hau maitũ ũgũra kaya ta kanyamũ kanini hau hau kĩrĩa no angenia mũno twanjĩra wĩtagwo atĩa njĩtagwo Jane Wanjikũ gota kĩngenia wangenia mũno amũikĩria ngiri 5 ũracoka ũratharia kwa message rĩu statement nĩcio cirakwĩra ũrĩa ũrekaga icio ingĩ rĩ cirathire o Nyeri kwĩ nyina wa kana gaku aikaraga Nyeri akorwo Nyeri akorwo naci Nyeri town koragwo Nyeri kũu nĩkuo akoragwo we reke twambe tũmenye gĩkĩ nĩ kĩĩ kĩragamba haha twĩna ngiri 8 mũthenya